kahua macani economy ya Mũgĩkũyũ nĩ yathirire na ĩgũthirio nĩ maũndũ maya ma siasa cia kũgucania na thĩ. Andũ nĩ manyitane, andũ nĩ marutire mũingĩ wĩra, ona mwaga kũnyitana rĩ, at least focusing ariai objectively. Rĩu niĩ Mwangi nawe no tũkorwo tũrĩ na ũthũ, no tũkorwo twĩ na ũthũ, yes, no kũrĩa umĩte rĩ na kũrĩa niĩ nyumĩte rĩ, no tũcemanagie, no conversation ĩrĩa tũrarĩrĩria angĩkorwo nĩ ya gũkũria ũthii wa na mbere witũ rĩ, wa kahũa, macani, mĩcere na makorobia na kĩrĩa kĩngĩ na makadamia na iria rĩ, conversation ĩyo rĩ nĩ ũgũkora language ĩrĩa niĩ ndĩraria rĩ nawe ĩrĩa ũraria rĩ ĩna umi ona nĩ ĩrathiĩ kanyitana, no niĩ nawe tũrĩ kĩ, tũrĩ thũ cia gĩsiasa, nanyita, no maũndũ ma gũteithia mũingĩ, at least hau tũtiagĩrĩirwo gũkorwo na differences. Siasa ici cikorana ku ekorwo no gucacaira caca every day cia Mount Kenya wĩirano na irumi, you know, the reality nĩ atĩ gũtirĩ ndume igĩrĩ cikaraga gĩcego kĩmwe, kũrĩ arĩa marehera kana kũrĩ ũrĩa ũrĩehera. That is the reality of politics. Ũcio nĩguo ũma. Yeah, it is a win-lose. Haro cia gĩsiasa, it is a win-lose. Win-lose. Haro cia gĩsiasa. Kũrĩ ũrĩa ũrĩcindwo, kũrĩ ũrĩa ũrĩkate, ũrĩcinda. No rĩu rĩ tũtirona communities kana kabirĩri ingĩ mena haro ticitu nĩcio Mount Kenya. Rĩu gũkũ gwitũ gũtingĩaga haro tondũ wa kĩndũ kĩa mbere, ũhoro wa resources. Andũ othe hena ciringi no nginya hangĩkorwo na kĩ na haro. Handũ hothe hena ciringi no nginya hangĩkorwo na haro. Nĩ ũndũ wa macani na iria na kahũa. Handũ hothe hena ciringi no nginya hangĩkorwo na haro. Naturally Mount Kenya gũtikaga haro. Ona hingo ya Uhuru kwarĩ na haro, gĩtigo. Gũtikaga tondũ no itarĩ cia irumi ta ici ciĩkuo ici rĩu mwaka wa mbere, mwaka wa kerĩ by the way. Wanyita, gũtikaga haro nĩ ũndũ wa resources. No kĩndũ kĩrĩa tũtarĩ tũra appreciate ta Mũgĩkũyũ nĩ atĩ handũ ha kũgucania na thutha rĩ kana kũgucania na thĩ rĩ twagĩrĩirwo kũnyitanĩra. Wanyita, nĩ njerete kũndũ kũingĩ mũno, counties nyingĩ mũno, na reke ngwĩre one thing, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩragucania kũrĩa gwitũ nĩ andũ kwĩ impulse. Ta rĩu we ngũrie rĩ, mũtongoria wa Mount Kenya no Rigathi wa Gachagua, deputy president, nĩwe namba 2 na mũingĩrie kura eni etha mũtongoria wa Mount Kenya eni mena Ruto aca wamũikĩrie ta mũtongoria wa Mount Kenya kana wamũikĩrie ta deputy president. Koguo engagement yaku nake rĩ nĩ level ĩyo ya deputy president. Nanyita, gũtirĩ mũtongoria wa Mount Kenya in my view, gũtirĩ, tondũ gũtirĩ wabici ya mũtongoria wa Mount Kenya, gũtirĩ wabici ta ĩyo. Ndũngiuga ũguo. Nĩguo kũrĩ gũtirĩ wabici ta ĩyo, ona ndĩrĩ staff, ona ndĩrĩ pension, ona ndĩrĩ gatiba-inĩ, ara draw power ciake kũ mũtongoria wa Mount Kenya, ara draw power ciake kũ? Lakini wabici yake ndarĩ na wabici ĩkũ physical address either ya president kana deputy president. Iyo akire wabici, iyo ni wabici ya deputy president, no Mount Kenya, na wabici ya president, na wabici ya majority leader, no Mount Kenya no munene. Thikĩrĩria, gũtirĩ wabici yetagwo munene wa Mount Kenya. Aca twana korwo no horo nginya wa kingpin. Na reke ngwĩre, hau niho tũratera makinya. Na nyita, hau niho tũratera makinya, tondũ now we are losing the objective fact. The objective fact ni ati deputy president wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmũria, yes nĩ ũkũmũria ciũria icio cia Mount Kenya, no mũria atĩrĩrĩ, mũria objectively mũria atĩrĩrĩ, president cia kahũa cihana atĩa, president cia macani cihana atĩa, president cia makadamia cihana atĩa, president cia mĩcere cihana atĩa, ũhũrani wa njohi ũkinyĩte nginya ha objectively. Ndũgathiĩ kũmũgwetera maũndũ ma Mount Kenya, mũria maũndũ mau objectively, tondũ ũmũthĩ agĩthiĩ kwetha mũndũ wa Nakada, agĩthiĩ kũhũrĩra director general wa Nakada,
ndegũthi kũmũhũrĩra ta mũtongoria wa Mount Kenya, ekũmũhũrĩra ekuga atĩrĩrĩ hello, tondũ thikĩrĩria ndarĩ na namba yake, so ekũmũhũrĩra hello, this is the deputy president of the Republic of Kenya. No ndegũthi amũhũrĩre thimũ amwĩrage atĩrĩrĩ this is the kingpin of Mount Kenya. Atĩrĩrĩ Ikamba mena mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka, Nyanza mena mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, makinyĩte kũ? Mombasa mena Joho, Kalenjin mena Ruto, you know, Mount Kenya no tukire twĩna Rigathi. Community ciao cikinyĩte kũ? Community ciao rĩu mũndũ wa Ikamba nĩ mũndũ wa kuga atĩ ena kingpin. Akĩrĩ mũtongoria wao. Amateithĩtie na kĩ? Mũndũ ũtũire thirikari kuma 1985 nginya ũmũthĩ ũyũ kũndũ kũu no marĩraga maĩ barabara gũtirĩ. So tũtibatiĩ gũkorwo na mũndũ witũ Mount Kenya, mũtongoria witũ wa Mount Kenya. Maũndũ mau ma anga kingpin wa Nyanza atĩ Gado, those are gimmicks cia politicians. Gĩbakĩ he handũ iguire akĩgweta ũhoro wa Mount Kenya kingpin? Ona he handũ Gĩbakĩ aheirwo mũthĩgi wa Mount Kenya? Arĩ mũnene witũ wa Mount Kenya oimĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ũria atĩrĩrĩ, he handũ iguire Gĩbakĩ akĩgweta ũhoro wa Mount Kenya? Aca ndagwetire. Na reke ngwĩre, the reason as to why twageire a good deal during Kibaki's time nĩ ũndũ ke ndahũraga gĩthũri kuga ũhoro wa Mount Kenya. So nĩ kuga arĩa meku nĩ marehũraga gĩthũri. Andũ arĩa marĩ hingo ĩyo a Kĩraitũ Mũrũngi, a Mũthaũra, a Njenga wa Karume, a Mĩcũkĩ mamũ-engageaga objectively, makamwĩra mũtongoria witũ kana makamwĩra mũtongoria ona nĩo maramwĩta kendareĩta. In fact gũtirĩ mũndũ niĩ ndaiguire akĩmwĩta kingpin wa Mount Kenya. Mamwĩraga rais, tuko na barabara ya pale tunafaa kutengeneza. Rais, tuko na mambo ya insecurity tunafaa kutengeneza. Rais, tuko na mashule tunafaa kutengeneza. Agathondeka. Rais, tunafaa kutengeneza ma university. Rais, tunafaa kutengeneza banks. Wanyita? Institution icio ciothe rĩ nĩ cia Mũgĩkũyũ. No Gĩbakĩ ndaũkĩra akauga atĩrĩrĩ, mimi kama kiongozi wa eneo hili. Rĩu rĩ waka kwĩrwo ũhoro wa kiongozi wa eneo hili, we thaa ici ndũgũthi kũria William Ruto ũhoro wa mabarabara. Ta rĩu we kuma rĩrĩa tũingĩrire haha ndũrĩ ũrangwetera mau roads. Nĩtũgũkinya hau. Ndũrĩ ũrangwetera, ambe ũthikĩrĩrie, ndũrĩ ũrangwetera. Igwetete, yes. Wanyita? No nĩ ũrĩ ũrangwetera atĩrĩrĩ, Ng'ania nĩ araruma Ng'ania, Ng'ania nĩ areĩta kingpin, Ng'ania atĩ anga ndwagĩrĩirwo gũthiĩ mũcemanio wake, Ng'ania atĩ anga nĩ arerana atĩ wa gũkorwo niĩ nginya hingo ĩno atĩ nĩ ũgũtiga gĩtĩ. That is the conversation we shouldn't have in our region. Na andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo kwĩrwo conversation cia kingpin kana mũtongoria ũka gũkwĩra atĩ anga Ng'ania ndarathiania naniĩ. Wambe ũmwĩre we ũtũkinyĩririe kũ ũhoro wa macani na ũhoro wa barabara citũ. That is the conversation we should be having. Nanyita? Nyonire MP. Na ona ũrĩa etagwo atĩa, ona Kenyatta, niĩ video iria ciothe nyonete cia Kenyatta, tondũ nĩ ngĩkĩwatchaga video ciake. Yes. Niĩ ndiĩ ndaigua handũ ugaga sisi kama Wakikuyu. Atakĩrĩ ũrĩkũ gweta Mũgĩkũyũ. Ti ũru. Yes. Ti ũru. Gũtirĩ mũndũ arauga nĩ ũru. Wanyita? No ũrĩ mũtongoria rĩ, we nĩ woheaga andũ aku vision. We nĩwe mutha. Wanyita? Ta rĩu andũ a Isiraeli rĩ, tiga nĩ mutha rĩ, nĩ mangĩamenyire me ũkombo-inĩ? Nĩ mangĩamenyire? Aca. Nĩ mangĩamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ wa bũthi. Wa ũkĩ na ũkĩ na iria. Matingĩamenyire. Mũtongoria nĩwe ũtwaraga andũ ao. Ũtwaraga andũ kũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ. Rĩu atongoria arĩa twĩnao thaa ici mararia ũhoro wa kingpin, atĩ anga Ng'ania ndagĩrĩirwo gũthiĩ mũcemanio wa Ng'ania, atĩ Ng'ania nĩ athire kũnyua cai kwa Ng'ania. Wanyita? Tuka lose direction. Tuka lose the real things. Wanyita? So na ikĩo iko ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũtongoria ona ndagĩrĩirwo gũtũririkania niĩ ngĩrĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, ona ndathi Tanzania, ta rĩu kũrĩa Agĩkũyũ maiyũire Tanzania maikĩrie kũu hingo ya Kenyatta, magĩthiĩ gwetha ngati ciũrĩte na kũu. Rĩu makinya kũu magĩtuĩka citizens cia kũu. Wanyita? Ũcio nĩ Mũgĩkũyũ ona athiĩ kũu ndekũlose kĩ identity yake. Tiga kũndirikania ndĩ Mũgĩkũyũ, niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Tiga kũndirikania, I know. Na tiga kũnjĩra atĩ ũhoro wa unity nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na unity, I know that. Njĩra ũhoro wa kahũa, njĩra ũhoro wa thirikari ĩno, reke ngwĩre kĩrĩa gĩatũmire andũ matigane na Uhuru wa Kenyatta magĩcagũra William Ruto nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, very simple.
William Ruto aramera horo wa kuingiria ciringi muhuko. Uhuru wa Kenyatta aroka kumera niĩ nĩ mũtongoria wanyu na niĩ nĩ ngũmwendia kũrĩa ngwenda. It's that simple. Na ũgeta ũhoro wa Macari na kahũa nĩ wega mũno na Deputy President nĩ aheirwo wĩra ũcio. No kwĩna bill thĩinĩ wa mbunge ya from 2023 nyonire mũhecimu ũmwe akĩaria ũhoro ũcio na ũrĩa abatiĩ kũ-move bill ĩyo rĩ nĩgetha yarĩrĩrio nĩgetha arĩmi a kahũa na Macari mateithĩke na iria na makadambi na makorobia rĩ nĩ majority leader. Kũrendekana nĩ ahithanirie bill ĩyo. Hau no maũndũ personal kweli tukĩaria ũhoro ũcio. I have seen nyonire ĩpostetwo kwamba there is a confirmation there is a communication there is a communication between the office Deputy President na the clerk of the National Assembly. In fact, let me confirm about it. There's such a communication. Na ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa twĩnakĩo kĩnene mũno kũhenda gĩkemo confirm wega reke ngũconfirm ĩni harĩ ha star 416 hena mbeca nyabejeke draw ona wa confirm nĩ marũa mandĩkĩtwo nĩ twĩra thĩinĩ wa Facebook kana no maingĩre hau nĩgetha matige message ciao hau ũguo nĩ nda confirm nĩ marũa mandĩkĩtwo nĩ Mheshimiwa John Mutunga the chairperson wa Agriculture and Livestock Committee akĩandĩkĩra office ya Deputy President akĩma invite moke marehe contribution ciao harĩ the coffee marute mawoni mao harĩ the coffee bill ĩrĩa ĩrĩ Senate-inĩ number 10 of 2024 marũa maya mandĩkĩtwo June mweri 18 mwaka-inĩ wa 2024 that is 2 months ago it is very recent wanyita tondũ marũa maya mandĩkĩtwo makauga atĩrĩrĩ atĩ kwa ihinda inene mũno makoretwo makĩmandĩkĩra matirĩ matũma mawoni mao meta wabici na wabici already nĩ yake mandated at the executive level and also through political pronouncement atĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthingata ũhoro wa coffee wanyita no nĩwona mũmbunge ũyũ na nĩ chairperson wa kamĩtĩ ya mbunge ya agriculture thĩinĩ wa mbunge marauga atĩ makoretwo magĩtia mawoni kuma wabici ĩyo na matirĩ matũma wabici ya Deputy President yes wanyita ũguo nĩ kuuga atĩa rĩu ũcio nĩo marangathĩria rĩu kamĩtĩ yes Deputy President as in mawoni yeah tondũ bill reke ngwĩre bill ti ũhoro wa siasa atĩ gũthimana mahinya atĩ anga ndũngĩapia through so and so ũhoro wa bill it has to follow the due process
uria watho uthondekagwo wanyita na ona nona uyu ona ni chairman wa bunge ya gĩbũrũri ya Senate ya gĩbũrũri ya National ya National Assembly noke onake mwenyewe ni submitite thiini wa ki wa bunge yake ya Senate mau thiini wa marua mau tondu aronania it is like a concerted effort. So ciaca ici ciĩgũkũ macinani rĩ ciamba gũkorwo ciambĩtio kũrĩa thĩinĩ wa mbunge kũrĩa ũguo mawabici-inĩ mawabici-inĩ nĩ maracindana hinya nĩ maracindana mahinya na icio citarĩ na kũrĩa irĩ nĩ maracindana icoka tondũ tũrũngũrũra Mount Kenya rĩ rĩu tondũ niĩ njũkire haha rĩ nĩ kwa iria na makorobia na makadamia macani na kĩ na kahũa na maũndũ mo na mũcere na whatever nĩ sawa sawa no andũ arĩa mararia mũno rĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua na Kimani wa Icũng'wa acio nĩo maroneka nĩ marathima na hinya mbari icio ciambĩtio kũrĩa wa gũthikĩrĩria mawoni na gũtwara gũsubmit marũa mau na mawoni maũndũ mothe mbara icio rĩ gwĩkaga ũguo ĩ no ũguo twĩ haha maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria haha rĩ tũngĩkorwo tũtinakũria rĩ kana tũtinahota kwaria tũkaiguana rĩ ũkoraga mbara icio tũgũciruta haha tũcitware kũ tũcitware nja we ũthiĩ na mbara ciaku na niĩ thiĩ na hamwe na mbara ciaku maita maingĩ ũkoraga mbara cia gĩciaca ona mbara ona cia mabũrũri citianjagia atĩ oro ũguo nĩ andũ marageretie gũcemania ona magacemania no makaga gwĩka atĩa kũiguana rĩu mũndũ agagĩthiĩ gũgĩcora ndama ciake no the reality is niĩ ndigwĩciria ũthimani wa macoka na nũĩ na mahinya marĩa manene gũkĩra ũrĩa ũngĩ atĩ gwĩ kũndũ ũrateithia mũkenya wa kawaida ndũrateithia mũndũ no ndũĩ nĩ tũbatiĩ kũheana gĩtĩo tũu tũkamenya atĩrĩrĩ tũkamenya atĩrĩrĩ mũheshimiwa twĩna deputy president nĩwe mũtongoria wa Mount Kenya nĩwe witũ thaa ici nĩguo tũngiuga no nĩ kũrĩ na MPs mataramũhe gĩtĩo maybe mahotomie wĩra wake okay although o deputy president ũcio nake no okorwo hihi arenda rĩu kwĩgwatia ũhoro wa siasa nĩgetha rĩu orana na ũhoro wa kũramata kahũa na macani two ways exactly na ikio iguire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ handũ tũke gũtinda tũkĩũrania atĩ ũhoro wa itĩo na ngano ũtarathiania nani rĩ ndiũke ngwĩre ũhoro wa kahũa nginyĩtie haha ngwĩre macani marathũkĩra Mombatha nĩ ũndũ wake tareke tũrĩkie na mĩario ĩno kidogo tu nĩgetha tũrĩkie na getha twethiĩ mũciganona kuja kwetu akatuambia kwamba alitaka aunde serikali inawashirikisha Wakenya wote, na hivyo basi wenzetu wa ODM wakapata kuingia katika serikali, na tunawapongeza. Tunataka tupongeze pia kinara wao Baba Raila Amolo Odinga kwa kutupatia watu wajiunge na serikali. Lakini na jambo moja ambalo halinikufurahisha siku mbili zilizopita, kwamba wale wamekuja kwa nyumba yetu, na ni vizuri nyumba yetu ikawa ni pana, na ni vizuri tunapongeza Baba Raila Amolo Odinga, lakini ana watoto wake watatu ambao hawana adabu, na wale ni Gladys Wanga na mtu anaitwa Junet Mohamed. Hatukufurahia wakikejeli naibu wa rais kule kwao. Naibu rais amejiunga nao, but they were very sarcastic of him, wakimwambia hata hao wana mlima ambao Deputy President amekuwa akizungumzia ni mlima Kenya, na ninajiunga naye kusema lazima tuungane kwanza, halafu ndio twende kule nje tuungane na wenzake. So I want to take this opportunity. Naigua mĩario ya John Nyoto Senator. Ũhoro wa njino cia icera rĩrĩa president akoretwo kũrĩa mwena wa Nyanza. Kũratuĩka deputy president na rumiro mũno. Nĩ nginya MPs a Mount Kenya arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa icera rĩu. Nĩgetha twethiĩ mũciganona. Icio ngwĩciria nĩ political narratives. Andũ menacio. Nĩ andũ magĩbanga ndama ciao. It is quite unfortunate atĩ mũingĩ wa Mount Kenya nĩ ũrareke mĩario ta ĩyo ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Niĩ ngũikĩria mũbira ũyũ andũ a Mount Kenya. Ndemere mũtongoria nĩ twambatĩria standards ici twĩ ta andũ a Mount Kenya. Tũtige gũkuo oro ũguo ta maiya therũ. Atĩ mũtongoria nĩ egũka anjĩrage oro ũrĩa eciria.
Mount Kenya residents magirwo go shape the conversation makamera masani makinyete haha mafarafara maitu makinyete haha thibitari citu cikinyete haha Mount Kenya residents must shape the conversations matige ku drive na wana siasa tarure imagine ate atongoria maumire haha magethie Meru the match meko discuss ate ni anga irumi cia thiaga na mbere matikumera atiriri thibitari yo ya Meru ikoragwo kuri ina dawa kandi na dawa matikumera ya ori thoko ni yahingũrirwo kuria Somalia kandi yahingũrirwo maundu muthero maririo no riu ohoro wa irumi turario ohoro wa irumi cia kuhe gutire kwario maririo gutire mikia kwario yaririo maundu maria mariririo maundu ma siasa ati pakionire rikatha kiugo wekira darasa yo ya ndithi muheshimiwa tika kurira ohoro ucio my friend yes Ega tuwethi mucigano Made ni acemanirie na director wa Kenha Made githe ndaugire uguo Sade Made ni acemanirie na director wa Kenha igitene megucemania ni acemanirie nake hapana niki yo how do you haitumi exactly because it is not a priority to leaders that we have weke ni niguo njete gukura njetire ri wanjetire ri kware iyo wanyita ngime make a priority ngikwira nie ni ngoka Wednesday wanyita tondu ndari nawe ndi wanyita mundu ena wendi ri kaundu ka happen umuthi and it is a matter of priority ona we ngoro yaku iri hau the next thing wagirwo kuhurira the relevant minister or the relevant officer umwire rucio ndenda uhe report ya project ino yeah anyway I don't know kana niguo ni uguo niguo ni ngirutaga wira ndiwe uri andu ari ange makirutaga mawira tau ni Ken yes tungitua kuga ati within this time span nitwagirwo ku achieve kaundu ugukora ndi kuhoragira thimu hakuhi oro muthenya kuririkania we ukinyetie ha odireke biu ona ni onjuria atiri we ukinyetie ha wanyita because it is within us Odio mothe ngaugo rucio ngacoka ndaugera hau ucio ni wathira aya tuteganira horo wa siasa tori horo wa githomo kitoko turikie twethi mucigano ona kwina thina wa bursaries ndironete kuriranira report rutito ni auditor general ya MPs mahuthirite bursaries or gigweta Mount Kenya gwete atatutu MP wa kura mwena wa Njoro MP wa kura Laikipia East Mwangi wa Kionjori na MP wa Thika Alice rakendekia conversation ne marare besha gomerekeria ha okay rakendekia conversation hiyo ha ni demoremo by profession conversation ya githomo ni conversation ni ndemiendete muno maundu mothe bursaries icio ciothe ni se collapse mbeca cigatumagwo mathukuru-ini gitweke free we nama ogitweka MP wa Thika uguo niguo ngiendekithia uguo niguo ingienda MPs marakirega mokauma kare niyo ngejoria uguo niguo ingienda itha ici twi no uge tondu we ona ndatweka tha ici twi no uge gutondu East Africa Africa yakwa ona ndatweka wanyita ona ndatweka kuthika that is the conversation I will lead so uguo ni kuga atiriri aikorwo no wandikithio uguo ri ni kuga kuri na mbeca ciuraga muno cia bursaries kuria issue-ini cia ubunge orakiandikithia ni kiaikorwo iria ciaku ni irahuthika wega goria ri mubunge ratinda kinyitanira na bursaries ciake 20 years later mwananchi aretwo heo bursary niki mwananchi wa kawaida aroka aracinithio rio heo bursary niki kiharo-ini ngiri igiri ngiri thatu ndui no wira wa MP wa kuheana CDF kugaya CDF ucio ti ona ndwageirwo uguo we tuma mbeca thukuru-ini kana ko ni mwana ucio ati ni wenda kumutuma we mutumire ni atige gutinda gugioka gubanga raini abanga raini then yeah. We need to say as it is na to gain political mileage akone political mileage yes. You cannot ndungigati uko megaini na okuheana bursary we urona icio ngwakiheana bursary okay ni aheana gai no uramutetera muno ndiramutetera ndurenda hutio hasa thikiriria uhoro wake ukuiga ndukwenda kwari maundu ona reke ngikuria mundu ungi we urona ndindi tuonete yes
koguo ri icio ko tutigane nake tumuige kando ona andu matira ndenda gukwira andu matira mwenda ini reke tori from messages ire nacio haha ri atire bata thikereria 90% taru reke ngoria matire ndo horo ucio icungwa taru reke ngoria no amia fact ndungi message okay ndungi fact ya ndungi fact ate Gikuyu constituency mathukuru ma ngoroba mamwe ndungi such a fact niguo ndungicenjia fact ati kiria setagwo atia farafara yes farafara almost 70 there is almost 70-80% coverage ya tarmac ndungicenjia such a fact yes you can't change fact tau nie ndingicenjia fact ati nie nijitetwo harambe ya constituency kou thikereria nijitetwo harambe ya constituency kou ya ku replenish CDF tondu CDF ndiraiganira mbeca iria mundu aragika iria arakeheana tugetwo twita arata ake tu replenish CDF yo niguo ciana iria cia constituency yo citikone ngirigiri cione at least more ndungicenjia fact ati kiharo muthi ciana cirihaga ngiri imwe ndungicenjia a fact ati thukuru ciothe cia kiharo cina tairo ndungicenjia a fact ati mwana kiharo ranji ni irarihwo ndungicenjia that fact ndungicenjia fact ya ati kukungi any other leader ona njira mubunge uria urakiuga ni popular okay popular Mount Kenya gathoni wa Mucoba kwina Ndindi Nyoro gathoni ni program ire nayo cia mathukuru ekete atia ndenda something kuri na mundu aranjira etagwo Mwangi Ruiga riu no ari uhoro wa miahu ndungicenjia ni uroneka wi mwena wa MPs aria mararuma deputy president mwena wa Icungwa thikereria ni mundu arandika haha reke tari uhoro can I tell you the truth of the matter yes deputy president murata wakwa na lejo yugo na ndiaga guthie micemanio yake no ni ramutirika muno horo ni mutindikete ni urakenda ndakiuga na bunge atiriri tarure thikereria ni ndauga atiriri abunge ni matige guturehera conversations ya profile ni andu yes abunge ni matige gutwira uhoro wake gutulead na ati tuhurane ati tuhure ngania wanyita that is not the conversation conversation yako ni mwananchi wa kawaida mwananchi wa kawaida get value for his or her tax wanyita ani de yako nona Rocio yo ngiko deputy president uko ni uroka gwito ngubio kama msemani wako gitwethi mucigano na jokana wanyita so conversation ye yatwagirwo uko nayo yes tweheri horo wa bursaries tarure darora report ya auditor general ri uraigwa bunge amwe makiuga haria marapostitwo hau uraigwa makiuga atiriri ino yari ya the last term 2021 2022 wanyita uguo niguo mare defend wanyita no riu ri why should we be having that conversation tondu ona iri yo atirita ria mbere ona tamu iri engiri kaundu gaka ni gokirite ukaigwa mundu akiuga atiriri hasa ino ndiari hingo yakwa yari ya hingo ya mundu ya mundu fulani niguo tutige maundu mau ma gukurania ati yari ya hingo ya ng'ania kana yari ya fulani ri basari horo wa githomo mbeca ni citwarwo kuri mathukuru ministry ni tumage mbeca kuri mathukuru nitige kurehera mubunge nitige gutwarira governor nitige gutumira MCA acio gitio magikoragwo na basari yes mbeca ciothe ni citwarwo kuri thukuru gukire na data ya gukiuga Karofia na Njenga mathomagira thukuru ino yes okay katwethi mucigano no riu thaici ukiuga we no mutongoria witu Mount Kenya nie ndeigua wabici ya mutongoria wa Mount Kenya hindu ngiuga uguo ndeigua nako ni uwi Kennedy rucio kandwara gwake kiroko rucio ukandwara gwake kiroko na unjire pension yake ni iriku kana na pension physical address kitwethi mucigano ni ndokirie kiroko gucagura president na ngicagura deputy president na ngicagura mubunge wakwa ngicagura gavana twikire ba go support deputy president mutigathura Mount Kenya ate ba go support re gathi mutigathura re wanjiku no urauga guo jenga
tera muheshimu atiriri tukora tugithie macinani ura andu maroiga andu marakarite ni MPs I swear everywhere we go reke tukwire uhoro wa my friend thutha ici toko twarora maundu maria matinda makiariririo X kuna hashtag ya Occupy Parliament na andu marauga either president dissolve parliament MPs yothe mainuke kana mathie hindi gugakora na giikaro mastorm kou ringi na gitumi ni ati MPs matiraruta wira wao wa guthie macinani kuria andu niki marenda magathi guthondeka mawatho no kwari uhoro wa siasa ucio niguo uhoro urakaritie andu na ungi ni ati andu aingi kuria tukoretwo tugicera matirenda Gachagua kihutio mutirenda uhoro ucio na ni marario uhoro muri muno wa majority leader makara ni matirenda uhoro ucio everywhere ginya thoko kure thika ginya wangi giturari kuwira na iyo everywhere niki marori Gachagua matirenda hutio tore ararumo ni aragero gitio no mutongoritwe Mount Kenya of course ndari na wabici ni sawa ndari na mundu wothe urona no we leader wa Mount Kenya for now ndigathe wa Gachagua ugo mundu wothe uronania against ona ithuĩ tete no ndirauga no turoiga atiriri no ugo ndirauga ri no me ati ni njugite miario ni uroigwa Gachagua kiuga miario aca no kuiga atiriri aca ni uroigwa kiuga ugo ndirauga ati gutire wabici ya mutongoria wa Mount Kenya ni uroigwa kiuga ugo no na rigi uhoro wa kirima muno yaragio uhoro wa unit na kirima ndauga atiriri ugo ndauga atiriri yaragio uhoro wa wabici gutire wabici ni uroigwa kiuga ugo exactly. So no, there's nothing new. No akuiga atiriri uhoro wa unity ni ufatie gukorwo kuo no yo kuiga atiriri utigane na uhoro wa unity ukuiga kuo thikeria in fact narrative ino ya kuga ati gutire wabici ya mutongoria wa Mount Kenya na gutire ginya staff wake ginya gutire physical address tini ndajia nayo yajiririo ni the current deputy president of the Republic of Kenya no wajirie na ugeire haha Kiambu mucemanio ona ndari nie na wanyita yeah and that is the truth of the matter. In fact, turamurudisha tuke mundu wa Mount Kenya. We need to make him a national leader. Yeah. We need to make him a national leader. Adie arute atueke arata na andu angi. Wanyita? Yeah. Because you realize some of these offices, this is say Occupy to this radio na maundu maria turathingata ta Mount Kenya. You realize CEOs, chairmen, board directors ama maafisi mau ti andu wa Mount Kenya amwe. Tauno kore chairman wa coffee board ti mundu wa Mount Kenya. Yeah. No kore chairman wa rice. The parastato radio na horo rice ti mundu wa Mount Kenya. No kore CEO wa Kenya Invest. Kenya Invest board. Ruhonge ruria rudiraga na uhoro wa Kentrade ruhonge ruria rudiraga na uhoro wa kwendia indo cia Kenya no kwete mundu wa Mount Kenya riu we wari uhoro wa Mount Kenya ri ugithi kuhurira CEO ucio kamwiraga atia tofati kwa uhoro wakwa nyuma muheshimiwa ndirakwira atiriri I get it no riri kwina ownership ya uyu ni wa gwitu anyway I mean tariwe ogitukuruga ma MP kore mwena wa Thika ri akiuga gaitu ka gwiciaria yes issues cia Thika ri ni ndirauga uguo no nginya ucerore ndauga atiriri ngiuga atiriu andu a Kisumu ukomakua ta andu a Thika although hena different ya MP na deputy president ndenda unyitia atiriri maundu mamwe to nginya utangathe ona mugiko ni ugire wega akiuga atiriri yathura ki kwanirirwo riu tariu ithuĩ twathire tukianirira tukiuga guku hii serikali yetu ni ya shares tuko na minister fulani tuko na manini nione marafutirwo wira kidonia magifutwo wira Moses Kuria no ndio marafutirwo ni icongwa gukirwo kitoe thiku cia ndona thaka murathaka wi mwega hai kwerwo atia nirira hanini tukuigue gutina kauru ndä no tå rakäigua acio å rä a aragäthiä na mbere magwätaga atä Kennedy nä wariganä rwo nä kojo nä kä romo ni rä u no tå raigua må tongoria å cio gwä two Maina wa Karobia na nä tå raigua mwena å rä a rä nä ahe deputy president gä tä o
Kimani wa Ichung'wa nake akanio to ne twaigua kimutetera muno na tutingetekera mundu rataki mundu gwetwo deputy president ona akane amuhe gitio. Okay, thengi muno mundu gwetwo Kiromo kuma kure mwena wa Konyu thiini wa kure mwena wa Mathira Karatina Nyeri County. Mundu gwetwo Ngugi Mechanic, thank you very much. Nenda kuona hi Moroto FM. We mwega? Hello. Hi. Hi Kennedy. Kwega muno. Uterere. Wera muthuri ucio we hau atiriri. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ gũkũ na tũrĩ athomu na tũtirĩ nĩ tũkĩte from so far. Nĩ matige siasa, nĩ marute wĩra. Okay. Ũhoro wa gũtinda makĩgweta Kimani wa Ichung'wa ndĩ Gĩkũyũ by the way. Kimani ndarĩ ũndũ ũratwĩkĩra. Ningĩ mahũthagĩra mbia citũ cia tax ndĩmwandĩke. Ithuĩ nĩ matũtaxira mekwenda. Na mbia iria onaraka mathukuru nacio ta rĩu icio gweta cicirekĩrwo kĩrĩa primary schools. Na aciari nĩ marutĩte mbeca on that. Koguo gũtigĩrwo atĩ bara cihana thukuru ciakagwo na mbeca cia taxpayers. Okay. Tene ciaca ciekagwo mũndũ arutĩte mbeca ciake mũhuko. Nĩ ũyũ ũhoro wa mũndũ gwĩtwo betagwo ta Jojo mekaga ciaca atĩ. Rĩu nĩ atĩ gũtira gĩtwĩra Kimani ekire hakuna kitu amefanya by the way, anatumia pesa zetu. Okay, thank you. No igua atumia ũrĩa maragarĩte we. Okay. Hi Moroto. Ndangĩhũthĩra ciake. No it is one thing gũkorwo na mbeca cia mũingĩ ũrute wĩra, another gũkorwo ũkĩmisappropriate. Gĩndũ ũkũheaga ũhoro wa atĩa Auditor General augaga kaũndũ wanyita tũragire ambunge amwe hau tũrakorwo na angĩ hau nĩkĩ? Yes, because it is one thing to pay tax, it is another to use that money appropriately. Wanyita? Yeah. Hi Moroto FM. Hello, good evening. Evening too. Ngetwo Njũkuma gũkũ mwena wa Ruiru. Ruiru kwerwo atĩa? Ruiru nĩ kwega biũ. Ũcio nĩ Joe Modia. Nĩ Joe Modia. Karibu sana. Na nĩ ndamaka mũno nĩ mũhecimiwa Maina Karobia. Atĩ ndamũthikĩria ndaigua akiuga atĩ gũtirĩ wobici ya mũtongoria wa Mount Kenya. Tũrarĩ na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na nĩ ũrarĩ mũtongoria wa Mount Kenya. Kana Central Region. Na ararĩ president. Mwĩre atĩrĩrĩ, we are not full. Nĩ tuonete atongoria arĩa mathurirwo na ngwenda kũmwacua ndĩmwĩre ũũ coming 2027 if akorwo matigũcenjia ona ndamaka ndarigwo atĩrĩ we no arũgame gĩtĩ kĩa MP by the way. To make the matter worse, ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũĩ Rigathĩ wa Gachagua aramenwo nĩ tondũ wa gũtwĩtĩria kĩrĩa gĩ gitũ. Mudavadi ndaragia na nĩkĩo ũrona aracibũ kila pahali. No nĩ tondũ Gachagua nĩ araria rĩ na ndĩmwĩre politically gĩtĩ kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa Mount Kenya region mũndũ arĩ withwe tũĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Na tũtiramaki ũguo wothe marathiũrũrũka makiugaga but they will meet us on 2027. Na tũtirĩ akĩgu gũtirĩ wĩra mararuta nĩ mbeca iria tũtaxagwo iraruta wĩra. Ndaigua akĩaria ũhoro wa basarĩ ndamaka. Ithuĩ tũthomete na basarĩ. Na tiga nĩ basarĩ ciana nyingĩ ona tũtingĩrathomire na tũtingĩrĩkĩtie. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ tũtarona na gũtirĩ ũndũ tũtaramenya na nĩ tũĩ atongoria acio we mwena wa Ruto ndagatindĩ akĩhitha nĩ twaigua. Nĩ tũramenya mwena wa Ruto na tũtirĩ na thĩna tondũ twathurire Ruto na tũgĩthura Gachagua but in Mount Kenya region we have Rigathĩ Gachagua. Okay, thank you. Kaũndũ karĩa kamakagia mũno kagĩa na kĩeha mũno nĩ kũngĩkorwo atĩ kũrĩ na mũtongoria Mount Kenya hĩrwo wĩra wa macani kana kahũa kana iria njenga akona wĩra ũcio ndangĩhota akona rĩu ekĩre ciaca nĩgetha ihithe na kĩ aingĩ nĩguo mareka akoiga atĩrĩrĩ hĩndĩ andũ aya manumaga nĩkĩndũ arĩmbirwo nĩ ũhoro wa macani maũndũ mothe makoragwo marĩ okuo magoka. Nĩkoita tarĩu ũraigua andũ aya mararia aya marahũra thimũ makiuga thĩ ndũraigua makiuga ũhoro wa ndũraigua niĩ ndinaigua mũndũ ona ũmwe akĩgweta ũhoro wa macani na kĩrĩa ũraigua makiuga nĩ aheo gĩtĩo na ti ũru by the way mũtongoria kũheo gĩtĩo na githĩ ndikwĩrire niĩ ndiengejaga ciaca cia kũrũmana ũraigua ona ũranyona media-inĩ ngĩaria ũhoro wa ndiaragia ona haha ũngĩthikĩrĩria mĩario yakwa rĩ ona akorwo nĩ marakiuga nĩ support mwena ũmwe rĩ yes ti ũru niĩ Ruto ndaingire kwa Ruto 2018 that's why as a young person nginyĩte harĩa nginyĩte. I know that. Nahanyita? Yes, I'm convinced by his leadership.
I'm convinced by his leadership. Nanyita riu thikiriria nio maratuma andu marumane marakari ndenda guthikiriria au ndenda kuigua ndenda guthikiriria tauni ino ngoge support President William Ruto na ngomu support objectively na ngoge support Rigathi Gachagua as a deputy president na ngomu support objectively. In fact, I agree with him that as a region we need to have our priorities right. Na ruga ria ni oraigua ngiaria ri ni ndirenda horo ati conversation yate ya kuheana gitio ri ati that is the conversation we should be having. That is not the conversation. The conversation is mafarafara maitu megwa kwatea tiga kugate ni ate ni igoti ritu rihutagika thikiriria ndenda wonjere wiro kurutekate aikrono irubina njiro na wirano wiro kirutekaga taruge fakire githe matiaturaga mahoranite na Raila no asa ndenda wonjere horo ama gifake na Raila ri githe matiaturaga mahoranite na githe tirio tuonire wiro kiruto yes wira githe ndwarutagwo okay keteithie mucigano ona we mwega kwerwo atia yena uri Kennedy karibu sana magwita gwate na wiko ya roba wa Juja kwerwo atia ukuro kuhorera good guga atiriri oro wa mutongoria no nginya tukorwo nake riu okuria rugururi wa Raila ri andu acio maturaga na kingpin wao na niwe ucio wa Raila na ambire gwitikirika kwao nigetha acoke etikirike buruniri na nikio oronire akiugiririo na akaheo gitio kinene muno na nginya aratuma Rigathi na akaheo gitio muno kuu kwao tondu ni mutongoria etikirikite yes irio turira Gachagua thaa ici undu uria ungiri ndindi Nyoro ri na Kimani wa Icũng'wa ri maendeleo mareka magakira mbunge aria angiri ni makubatara kuigirirwo kabiru kuria mararuta mbeca yes wanatoa wapi pesa thank you muno asante sana ona ni niguo ndigagwo nani reke tabe twethi ni gutwira gwibanga namna gani gwibanga no gibangaga ri kayange marebanga atia ucio ndukana mwite ringi we gwirire ni ukuhurwo we maheshima hai Muroto FM hello kwerwo atia utie na uru ucio ni warataga tagu manda Dandora kwerwo atia gutie na uru karibu sana ate mutambo ije thiine muno jambe njire muheshimiwa cia atiriri turaigua mwena uria ari mwena wa Icũng'wa urathikiriria muheshimiwa na kuga ati Mount Kenya ndutire na mutongoria kuu ni kuhitia kunene muno thaa ici twi thutha wa Rigathi wa Gachagua na niwe wiharaka gathuru mundu iguru aheo gitio MP mamenye MP gukora MP ni constituency ni nini ni we muno oigananite na deputy president deputy president ni mundu munene muno na nawe kingpin wa Mount Kenya tau aria mamenye mararuma deputy president taitari ni hakuhe matongoretwo ni muheshimiwa thengio muno asante sana thank you yobati ucenje muheshimiwa ucoke mwena wa Kirima ground ureruiga na makuiga atiriri ndiobatie umenye kingpin wa Mount Kenya ni Rigathi wa Gachagua. Hai Muroto FM Mr Kennedy kwega muno ucio ni Lazaro wa Trimoro moro kwerwo atia uko no thayo kwena mbura na irio ni nyingi ni tigo kimaka ndamaka niki mwetire muheshimiwa handu hacokie ciuria ri ni nyu aroria ciuria ta ndenda Kimani wa Icũng'wa agwetwo handu na ndimwire atiriri ati ndi akiuga ati Gachagua ni aheirwo macani na iria mundu uria waga mbeca ni wa kuma Kiharo ndi Nyoro etirire mubunge wakwa wa Moro mbeca na mundu gwitwo Icũng'wa ri nditio kiri majority gwiciria acio eri ni megayagira mbeca nyingi na magateithio kugaya na ndimwire Kenya ng'ima ni ndegwa ndi Moro ucio ithuĩ tĩ thutha wa Gachagua kĩrĩa atongoria matwĩrire tũhũre Uhuru rĩu ningĩ nĩ matwĩra tũhũre mwana witũ ũngĩ ai tũtingĩhũra ciana citũ tũcinine na nĩ abatara ihoya mũthĩ ngĩhoya rĩa gũkoma nĩ ngũmũhoera
Sasa hamwe muno. Acenji kanoke mwena wa kirima. No nginya riri. Ni ndi muhonoki. Ndi Musa ri. Akorire Muisiraeli na mukabira ungi makirwa. Akigutha mukabira ucio ungi nake muthikana muthanga. Agikora Israeli na eri makirwa. Akimoria mararwa niki. Umwe athire mwena wa mbunge acio marahura agacagua. Akimwira we tondu nirahurire wenda kunjuraga uria uragire kiria akamufiristi. Nginya Musa akiura. Nimathikiriria ground. Mathaka makorera ota kanini kega. Thengi muno. Asante sana, thengi mundu gwitora Saras. Ithine kura mwena wa Moro, turi Moro. Ina 42. Twina nduru hara ha *292# ucagure namba yaku ya munyaka. Hai Moroto FM. Moroto FM. Kwero atia? Tutina mundu Kennedy. Karibu sana. We mwena uriko? Ndide mwena wa Kinari. Kinari. Twirari. Good. Ira mwezi wa tereni. Umuthi ni ale nige bara. Na gutire kindu kiega. Mwena ni arahura ni arahura mundu wa nyina mbudi. No menya kurwo magona wo kumutwara thibitari. Ni wega twikare tandu wa rugu. Na kiu ni kio kumwira. Okay. Tondu menya twikara aria matirwaga. No ne ndigagwo mauti Kenya. Turana cijaki. Sesi gosia ni mundu wa kaha ni mundu mubuga wa kahata. Na ndiguconoka ngigwo. Augire gĩciũko. Akuga tũgetha rigani kũmwage. Niĩ ngwenda kũmoria atĩrĩrĩ. Katũgũtũrwa tũrwaga nginya rĩ. Okay, thank you. Rĩu Giraudi muheshimiwa no gatugathikĩrĩria Giraudi. Rĩu ĩno nĩyo Giraudi lile. Gĩthurano ti rũciũ. Mwangi. Gĩthurano ni 2027. Ndigũconoka ngiuga nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna standards cia igũrũ mũno twĩta andũ a Mount Kenya. Atongoria tumetie thoko, tumetie macani, tumetie kahũa, tumetie iria, tumetie mucere, prices cia indo icio ciothe, mathibitarĩ maitũ matuĩke equipped na macini cia kĩrĩu, mathukuru maitũ mathondekwo na standards iria njega. Niĩ ndigũconoka ngĩtia maũndũ mau. Na reke ngwĩre niĩ ndirĩ mwena wa mũndũ. Kuri na MC ndikumugweta aranyarikira kanjira atiriri. Na ndanjira ndikamugwete. Kimani wa Icũng'wa wari. Akoretwo aki-intimidate MPs. A Mount Kenya. Na gekira migiko muno nginya maundu ma bills imwe thiini wa mbunge matingĩarĩrĩria atamehete go ahead tondu e majority. Na wa ukorwo hakuhi nake ri. Tondu e hakuhi na president no atomukinye wiko matharau. Ugu niguo ndirona ndikumugweta no ni MC wa ugu Kiambu. Riu ni maundu mau ndioe. Ni githindo ikigwa ndebunge na East Africa. No standards cia Mũgĩkũyũ. Conversation ya Mũgĩkũyũ. Na kĩrĩa gĩgatũma William Ruto atuhe gĩtĩo 2027. Nĩ kĩndũ kĩmwe. Tukamũhold accountable na maũndũ marĩa tweranĩire. Ithe ndokire kaunti-inĩ citũ tũgĩthondeka indo ciĩtagwo County Economic Forum. Ndĩrakwĩra the only conversation twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtongoria nĩ conversation ya maũndũ marĩa tweranĩire nake. Na wa mũpush mũno kũringana na ũrĩa niĩ ndĩmũĩ. Nĩ akũheaga gĩtĩo nĩ ũndũ wa ũrĩa nĩ ũndũ wa difference ya meciria ũrĩa wĩna mo. Aggressiveness. Yes. You are having an alternative thought ya maũndũ marĩa tondu kendendaga ke ni aheaga mundu uramu challenge gitio kuri mundu uri psychophant harike no anyita yeah so agreed tumurie ciuria cia maundu maria tweranĩire hingo ya Economic Forum ni ndathiĩte I benefited na ati ni ndathiĩte Economic Forum ya Kiambu ĩrĩa hapenaga kuria Limuru ndathiĩte Economic Forum ya Nyeri ya hapenaga in a certain hotel Korea Nyeri town. Nĩ those economic forums. So I know some of the things mekiranĩire agreement. Na ndĩrakwĩra that is the only conversation we should have. Okay. Nanyita? Yeah. Onake ndĩrauga atĩ tũrio deputy president peke yake. Even the president himself. Tũmũria atĩrĩrĩ maũndũ maya rĩ
nitweranĩire ũtũkinyĩirie ha yeah reke twethimu ithatũ kũrekereria nigetha tondũ 2027 mũtongoria ndagoka gũkwĩra ciĩranĩro mũtongoria agoka gũkwĩra scorecard ya maũndũ marĩa ekĩte kuma MCA nginya president agokaga ũkamũria we ũnjĩkĩire atĩa tia kũnjĩra atĩ ũgeka barĩa angĩka nĩ athirire rĩu ũngĩheo MP theko ngĩka atĩa kĩrĩa gĩtekĩtwo niĩ ũrakĩenda ngiuge tene nĩkĩ ti tene ndĩ no nĩ tene kampeni ciakĩambirie reke tũtige ũhinga thikĩrĩria ona Wanjikũ akĩũĩ kũrĩa ngira kampeni reke ngwĩre okay nĩ tiwe ũiga ndakũria atĩrĩrĩ wĩ mbeũ njĩthĩ ayuthi mena mathĩna maingĩ mũno ũngĩheo chance ũtuĩke MP kũrĩa kwanyu rĩu conversation ĩyo wĩtagwo atĩa gĩcagi Thĩka o Thĩka ũngĩka atĩa rĩu conversation ĩyo rĩ conversation ĩyo rĩ reke tũkaria hingo ĩyo no already MP wa East Africa I've mobilized 5 million Kenya shillings milioni 5 kuma honge-inĩ cia gĩthirikari ti ciakwa mũhuko reke ndũ ĩno ĩgakuga ũhoro wa ma ti mbeca ciakwa mũhuko nĩ ngathiĩ ngaria na rũhonge rwĩtagwo Youth Enterprise Development Fund makahe milioni 5 ngagaĩra ikundi cia Thĩka cia youth cia mbeũ njĩthĩ peke yake kau nĩ kaũndũ njĩkĩte kau nĩ kaũndũ ũtangĩruta kuma kũrĩ niĩ o ta ũrĩa ngũkwĩraga ũhoro wa mathukuru na mabarabara ma some constituencies ndũngĩthiĩ kũhenia youth ĩyo atĩ ti nĩ ndĩmahete mbeca icio milioni 5 na ndakwĩra mobilizĩte kuma kũrĩ kĩ kũrĩ whatever thaa ici nĩ ndĩra equip thukuru cia Thĩka secondary schools form 4s kũmahe calculators form 4s nwanyita calculator icio rĩ mũndũ uma thukuru rĩ egũcitiga kũ ũgatiga warĩkia ũgatiga ũcitige kũu nĩguo rĩrĩ next year rĩ tũtigoka gwĩkaga mobilization ya mbeca kũhe kĩ kũhe ciana cia form 4 calculators tondũ nĩ ũkũrealize by the way between performance ya mwana na gũperform na between performance ya mwana na kũnyita grade njega nĩ kĩndũ kĩmwe that examination equipment rĩu niĩ handũ ndĩmatwarĩre handũ hakũma success card rĩ niĩ ngamaheaga kĩ curator no njega ahai Moroto FM we uga no njega nĩ njega kwana atĩa curator nĩ njega mũno mũhecigwo kwega biũ magwĩtaga atĩa niĩ manjĩtaga mũrata wa Karobia mũnyire wa waya rĩu ndĩrĩgwo nĩ mũragĩũkĩra mbeca cia yuthi nĩ wakwĩra ũmenye na ndikwendaga ũmenye hello gĩtũrakũigua mũnyĩrĩ Kennedy Kenyambe ngũrie kĩũria kĩmwe geithia mwecimi wa hau mũthĩanga nĩ mũjũririe ciũria mũno na ingĩ nĩ mũrĩrie kĩũria kĩrĩa ingĩũria nĩ rĩrĩ ũngĩrũmĩrĩra kĩndũ ũramenya gĩtirakũhe kĩndũ rĩ ũbatiĩ gũkĩrũmĩrĩra abana Kennedy nĩ tũrakũigua aca ndũbatiĩ gũkĩrũmĩrĩra rĩu niĩ ngoria atĩrĩrĩ deputy president agoka gũtwĩra ũrĩa ekire siasa na ũrĩa ahũragwo na ũrĩa ekaga atĩ na he mawĩra marĩa hetwo handũ ambe atuonie ũrĩa megwĩka arabu ningĩ ndaigua andũ angĩ makĩũria hau atĩ mũndũ atĩ gwake nĩ aratwarithia maendeleo atĩ kũmenya ũmbire kũrĩa iraruta rĩu rĩ kĩũria nĩ kĩĩ koguo ithuĩ twendaga hĩndĩ kũrathiĩ gũtegũthiĩ na mbere nĩguo tũkenagĩrĩra rĩu niĩ Kennedy no njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũtiĩ gũtindaga tũkwĩrwo tondũ tũronire mũtongoria wa bũrũri ũka ũrĩa ũrarĩ ho anake aitũ maratigirwo magĩtwarithia nduthi na arĩa angĩ makĩremia mabuti rĩu ningĩ twĩna deputy president nĩ aruti anake acio gwa kũremia mabuti amoithie jeci amoithie NYS amoithie mawĩra mau ma mũthemba ũcio nĩgetha agatũinagĩrĩra kĩrĩa ahota gũtuĩka gũtuinagĩrĩra atĩ nĩ ahũrirwo rĩ ũria atĩrĩga atĩa Kennedy matige siasa nyingĩ siasa nĩ itiganwo nacio ithuĩ nĩ tuonio ciĩko tondũ rĩrĩ na rĩ kũrũmamia ũkaria karongererwo harĩa ngakaigua arakama ng'ombe igĩrĩ akahota gũthomithia mwana university thank you na rĩ korwo bonathi ĩraheanwo ũrĩa twaheagwo tene ũkona atĩ nginya bonathi nĩ yanungaga kuma mweri wa 11 December hau kũu nĩkuo kĩrĩa itire gĩkorwo ĩ njega na nĩguo tũgĩkorwo tũgĩkirie ti mawĩra no rĩu ti siasa cia kuga atĩ tũnyitanaga atĩ na anake aitũ no gũthiĩ marathiĩ na mbere na kwaga mawĩra thengiũ mũnyĩrĩ wa waya na mũhecimiwa by the way nĩ mũbango mwega mũno kũhe arutwo curator tondũ nĩ njũĩ kegoro by the way kegoro
bethe kau no ngwire nĩ mbeca ciakwa mũhuko ndĩraruta. Yeah. So I take it very serious. Yeah. It's a good initiative ya kuheana kiureta. Anona cirakiheanwo thukuru ti ati nĩ mwana na tutari kurathika kuri na ndira brand another thing nĩ ndira brand ndurandika Maina Karobi hare takiro murata akwa Karamu ahire karigitwe muheshimu akiruga niĩ ndirandika ndira brand. Another thing timu cia thika ndira cihe uniforms na to thika ona constituency ingĩ iria niĩ ndirakiona timu yo nĩ ĩrabatarania ngamahe uniforms mĩbira na ndira brand. Mundu ndika karito kamwe niĩ ndikwandĩka nĩ ndu wa kuririkana we thikĩrĩria niĩ ndikwandĩka utongoria amoitũ rĩ utongoria ũrĩa twĩ naguo rĩ thikĩrĩria Kennedy kuri handu turari Saturday waheanago irio mituna na kini muheshimiwa utayo guthi kumugweta no riu ri tũrakiandĩkĩte rĩ na hega campaign kia kira andu muke ri nai mugere mitu mugere kina sukari na everything MP wa area amenya ri atumiria twake messages othe kesho napeana unga napeana mipira napeana uniform riu kai andu maraheirwo moe ni MP ucio no tiwe arahuthira mundu ungi ndakwa nona icio ciaku aheana ri reke ngwire Kennedy gathi cikirwo gastika ka mundu ungi reke ngwire Kennedy can I tell you something kindu gĩaku nĩ gĩaku nĩ iguaga ũrĩa niĩ ndatwĩkire mũmbunge wa East Africa nĩ njũĩ no rwang'ang'anire mũno tondũ twakoragwo nayo tondũ kĩarĩ kĩ kĩarĩ gĩakwa kĩndũ gĩaku nĩ gĩaku ona andũ mangĩrũga igũrũ koguo ũraheana kiurĩta mĩbira uniforms nĩ ũraheana I'm equipping teams na other programs itarenda gũtinda ngĩgweta haha across andũ arĩa niĩ ndĩreciria nĩ andũ ega ona mũndũ ũyũ wa Turi angĩthiĩ thukuru ndigĩrĩga thukuru ĩyo ĩtagwo atĩa kũrĩa Moro nĩ thiĩte ngaheana sanitary pads mwaka wa 2020 Moro na rĩu nĩ rita rĩa mbere na rĩa mũico niĩ ndathiĩte rĩu nĩ rita rĩrĩa niĩ njĩrĩga Moro rita rĩa mũico and I don't have a direct interest there. Hello. Yes, kwero atia Kennedy ndi mwega biũ rĩu kũringana ũrĩa tũtwarithĩtio nĩ ambunge aya rĩ we wĩtagwo atĩa na wĩkũ niĩ ndĩ gũkũ Embu town Embu town rĩu ambunge aya nĩ matũtwarĩte hathara nyingĩ mũno na kĩ tondũ ona matiũkaga gũkũ matũũra-inĩ rĩu ngathikĩria mũmbunge ũcio wa East Africa mwena ũrĩa ndamũigua na mĩario yake rĩ niĩ ndĩrona Kenya harĩa tũthiĩte tũtirathi wega nĩkĩ kayaria atĩa tondũ ta rĩu akiuga atĩ gũkũ gũtirĩ na mũndũ ũbatiĩ gũkorwo atĩ kingpin rĩ kai Gachagua katwĩ thutha wao nĩwe ũragĩtwarĩrĩria kũrĩa wathi wakora mũndũ ta Kimani wa Ichung'wa ĩ thirikari-inĩ o ĩmwe na Gachagua no ningĩ ũkaigua nĩ maracindana ũkarigwo Mount Kenya na ithuĩ gũkũ na nĩ ithuĩ Wanjikũ kaĩ tũteithagio na andũ thank you mũno ũcio nĩ ciũria nyingĩ iria ciĩna Kenya tũkĩrĩkĩrĩria thimũ ya mũico tũrĩkie tiguo ndikũbangĩte gũkũiga ũguo no nĩ maũndũ maingĩhire rĩu ground kwerwo atĩa Etiko Kennedy warakorwo ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũnyĩrĩ ũrĩa athĩka ndĩmwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna na maendeleo magĩkwo kĩharũ na Gĩkũyũ ibangĩ tũkenaga rĩrĩa marekĩrĩrwo marathiĩ na mbere no harĩ mabunge 300 ona ũkĩũria kĩũria rĩ aya angĩ othe makorwo makĩanaga mbia kĩu nĩkĩo kĩũria harĩ mbia maheagwo hinjia kando kĩcokerio njokie kĩũria kĩu gũtirĩ mũmbunge ũheagwo extra fund mbeca ciothe maheagwo equal fund nĩwanyita mbeca in fact mbeca ciheanagwo mũmbunge wa na ikio iguaga ambunge ake a Mount Kenya magĩ complain tondũ maraheo mbeca the same na mũmbunge wa Garissa nĩkĩo one man one shilling one vote ndĩanjirie handũ hangĩ yanjirie tondũ ambunge othe makoragwo mahetwo mbeca kĩ the same na ũiganania gũtirĩ mũmbunge hagwo mbeca extra nĩwanyita na ta rĩu maendeleo mau me kĩharũ rĩ
ti hingo manji ona hingo ya thirikari ya Uhuru wa Kenyatta yarĩ kĩ kwarĩ namo maũndũ ma kabro no nĩ gũbanga tarĩu tondũ niĩ nĩ studied model ĩyo yake rĩ ĩtagwo river based nĩ atĩrĩrĩ ũgoka ũkoya anake aitũ ani ũkamahe kandarathi moke make kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu na tio ũrahe in fact ndũramahe kandarathi we ũramera ũkamera we nĩ ũndiraga na ũhoro wa magoto wa kagoto gaite we ũndiraga na ũhoro wa mũthanga ũite we ũndiraga na ũhoro wa mabati ũite na wanyita acoke athi recruitire anake angĩ arĩa megũka meke kĩ make no ordinary ũkoraga ambunge arĩa angĩ mũndũ aroka akauga kĩrathi gĩkĩ agetha contractor kĩrathi gĩkĩ rĩ gĩgwakwo nĩ kambuni fulani wanyita gĩakwo nĩ kambuni ĩyo ĩgoka ĩgekĩra mũmbunge kagoto maca kĩrĩa mabati mahiga ĩgagwĩkĩra no me no nginya rĩenda gũcokia kĩ mbeca gĩka nĩ ũranyita o ta ũrĩa we nyũmba yaku ũgĩaka kwĩna model igĩrĩ no wethe bundi oke agwakĩre na no wethe oke agwakĩre direct eke atĩ agũitĩre nginya mahiga agũitĩre nginya mũthanga maũndũ mau mothe nĩ wanyita na no we mwenyewe no wĩthi wĩcocere wĩcocere wĩethere mahiga mau wĩethere kagoto kau wĩethere we ũgeta bundi oke eke atĩ ake model ĩno ya kerĩ nĩyo raithi no ĩrĩ ĩngĩ ya atĩ ũkanengera bundi contracting agwĩkĩre rĩ it's very expensive nayo nĩyo ambunge ingĩ mekaga atĩ nayo nĩyo difference ya kũrĩa constituency icio ũkũigua angĩkũgwetera ti mbeca atĩ maheagwo nyingĩ nĩ ũtongoria wakorwo wĩ mũtongoria wĩ creative ũgakorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ constituency yakwa nĩguo ndĩmĩdevelop rĩ to nginya ngorwo ngĩdepend na bursary kana NGCDF the other avenues tarĩu nĩ ũrona county government ĩno ya Nairobi mena program ĩno ĩretwo anga food fit mena ona Dagoretti South nĩ ndonire ona in fact program ĩno ya kũheana irio yanjĩrĩirie na KJ feeding program we agathiĩ agetha NGO food for education agetha NGO ĩtagwo food for education agoka akamera atĩrĩrĩ niĩ gũkũ ciana ici ndĩciheaga bursary ngacirĩhĩra school fees no ciana ici rĩ nĩ ciagaga gũka thukuru tondũ wake nĩ ciraga irio agathiĩ agetha NGO ĩgoka ĩkeka atĩa ĩgoka ĩkaheana irio thukuru ĩyo it is just being creative ti mũtongoria atĩ kwĩna mũtongoria ũraheo mbeca nyingĩ nĩ ũranyita it's just being creative wĩyũrie atĩrĩrĩ ũngĩkĩra andũ aku atĩa other than just the normal resources iria ciraheanwo rĩ ũngĩkĩra andũ aku atĩa gĩka nĩ ũranyita ta rĩu niĩ East Africa let me give you an example niĩ East Africa rĩ I told you legislative rĩ ngũndĩrwo na ũhoro wa biacara na ũhoro wa security na maũndũ marĩa mangĩ pillars iria ngwĩrire but other than that nĩ ngoretwo ngĩrani program cia onjoria gũkũ na onjoria mabũrũri marĩa mangĩ ũrĩa mangĩkorwo na those exchange programs nĩwanyita ngakorwo ngĩũria atĩrĩrĩ ingĩhota atĩa kũnyitithania political parties cia Kenya na political parties cia mabũrũri marĩa mangĩ already thaa ici political party ya Kenya ya UDA nĩ hotete kũmenyithania na the ruling party ya Burundi mena exchange program nĩ tũtũmĩte youth ithano mathiĩ kũ makarani ũrĩa political party ya kũwĩra naguo nĩwanyita na maũndũ maingĩ you just be creative to achieve your representative and legislative role tondũ mũtongoria rĩ andũ tarĩu reke ngwĩre gũtirĩ mũtongoria ndikuga atĩ gũtirĩ mũtongoria maita maingĩ mũingĩ ũrĩa ũkoraga kwao nĩ mara benefit nĩ makoragwo makĩvote kĩoneki ta gũkĩrora gũkũ Rũirũ let me give you ona tigana na ũhoro wa andũ acio ngũgĩkwĩrĩte tondũ ndĩrakĩigua kwĩna contentions ũkahaha Rũirũ through the leadership ya mũtongoria ũrĩa wĩ kũu mũmbunge Rũirũ tene gũtiarĩ na igoti rĩu ngwĩciria nĩ gũkoragwo na igoti kwĩna rĩo yarĩ it took his own political goodwill thirikari-inĩ ĩrĩa ya Uhuru ĩrĩa yarĩho akĩdevelop maũndũ mau na maũndũ maingĩ thaa ici ndĩiguire nĩ athondekete ICT hub kũrĩa Rũirũ already ona nĩ anjĩtie kũnyitanĩra na rũhonge rwa na kambuni ya America na andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya
yes ndauga atiriri already ni ahotete gwaka ICT hub akame equip na beo jethe ya Roiro already ni raruta wira na kambuni cia America. So this has just been creative. True. Yeah. It's just been creative. Na gũcagũra kĩoneki kĩa mũtongoria tigana ati prevailing kiria subjective issues ta ati anga mwena ũrĩkũ ati anga mararia nao no ngarĩyo mũrarehe maũndũ mau akĩrĩyo mũrarehe maũndũ mau mũheshimiwa tariũ ũrakĩoneka wĩ mwena ũrĩkũ andũ marakia niĩ ndirĩ mwena wa mũndũ ndigũkũhenia niĩ mũtongoria wakwa president William Ruto deputy president Rigathi Gachagua Mount Kenya yo kana nyita yeah taruo mũthĩ through my possession ya East Africa dau gidi koria mũndũ mamba ndare maũndũ make tau ni andũ a kũrĩa East Africa nĩ manjũragio mũno horo wa deputy president mũno ndoya andũ meciragia atĩ ciaca ici atĩ andũ marabuatwo haha East Africa ng'ima nĩ buataga ciaca ciake githĩ ndonire nĩ kwathiĩte nĩ rĩkana kwathire akiugĩrĩrio mũno nja wa bũrũri wa Kenya yeah. Because people do follow what is happening in Kenya. Yeah? Matuonaga our democracy is very funny. So gũkũ gwitũ no kuongiona mũndũ arokĩra akaria ũrĩa arenda. Which is very good. Yeah. Tau kwĩ mabũrũri ũtangĩthiĩ warie. Tondũ ũkĩaria ũguo ũkiuma haha media station nĩ we mũnyite. True. Ati ũguo atĩ mũingĩ atĩ ũguo ũrahũrĩra andũ marakũhũrĩra thimũ haha. Makũhũrĩra thimũ ona ũkareke mũndũ arie nginya mũico. Mundu agũthikĩrĩria hanini aigua nĩ ũrakriticize agakuhoreria thimũ ũkamuhoreria thimũ wanyita no democracy ya Kenya ĩkũhete kanya atĩ we ũrathikĩrĩria mũhũri wa thimũ ũkamuthikĩrĩria nginya rĩrĩa arĩrĩkia auge rĩu nĩ ndarĩkia wanyita and that is the kind of democracy we want. Thank you. Deputy ati tugakorwo na democracy ati deputy president and the president sometimes they are reading from a different book. Yeah. Nonyita mabũrũri marĩa mangĩ hau kũrĩa kwĩ bũrũri wa Uganda deputy vice president ona ndoĩkaine ndũngĩthaka na Museveni nonyita arĩ ũngĩ warũgamĩirio bara nĩ mũndũ mũtongu ona etagwo Ngabu Kenya arũgamĩirio bara agĩrwo rĩu thigari cikĩrwo coka ikambĩ kĩrĩa ngari agĩtunywo Wanyita vice president second in command Korea taru Rwanda Senate the president of the Senate Rwanda ona matire vice president ndiganirwo gukwira Yagana wanyita matire vice president yeah so democracy no yito nitwagirwo kume guard muno ni haria tungihitania na mundu ni haria ngigeria gucokia democracy yito nathi yeah. Mundu othe ũrageria gũkatil atĩ Karobia ndangĩaria na mũndũ fulani atĩ Karobia ndangĩthi mũcemanio wa mũndũ fulani. Tarĩu rĩ, let me give you an example. Mĩcemanio tarĩu ũrĩa rĩ, tarĩu my good friend Karungo ararĩ na mũciba. Yes. Tarĩu no njuge atĩ tondũ no wa mũrengo fulani atĩ njuge atĩ ndigũthiĩ mathiko mau. Nĩngũthiĩ. Na thiĩ kũu na njaria na tũine hamwe na tũmũmĩrĩrie nanyita tarĩu ndingiuga atĩ tuge for example deputy president nĩ egũka handũ ta Kiambu njuge atĩ ndigũthiĩ Arungo yeah kana akorwo nĩ aroka kanitha na hihi ndĩ available on that Sunday Arungo yeah it is that simple ũkanengera mũndũ gĩtĩo tondũ wa wabici ĩrĩa akĩtĩte anyitĩte deputy president will be given respect ya gĩtĩ kĩrĩa nakĩo na onake eta mũndũ tondũ ndwagĩrĩirwo kwaga kũhe andũ gĩtĩo eta mũndũ na gĩtĩ kĩrĩa ekĩte atĩa enakĩo no objective citũ twĩ ta andũ a Mount Kenya we need to move our conversation at high level na conversation ĩyo ti atongoria megũkorwo nayo nĩ ithuĩ twĩ ta mũingĩ nĩguo niĩ ndĩ ta mũtongoria rĩ tarĩu ndaigua public opinion ĩno ndaigua haha rĩ ndaigua public opinion ĩno rĩ nĩ he mũndũ fulani gĩtĩo atĩ anga niĩ ndinaigua mũndũ ona ũmwe akĩhũra thimũ akiuga conversation itũ nĩ kahũa
barabara cia mau mekuo matina kinyererwo ni ikimono ni mathaa atiragweta maragweta ati he ng'ania gitio, of which we give that respect to the office and the office holder. Yeah. Okay. We need to move our, and I also want to challenge the media. Ya Gikuyu. Tiga gutinda mugitwitaga mugatwiraga uhoro wa ati ng'ania ni araruma ng'ania. Akiri muraruma na no, demand the best. Tau ndenda wiki atiriri. Ndenda wiki atiriri. Ona tiga kunjitanie. Ita mubunge wa committee ya agriculture. Taru to ndakwira chairman wa agriculture. Ita mbunge acio morie ciuria moka haha ri ndukamorie horo wa ati ng'ania gitine kiri ati ng'ania arahe ugitio kati ng'ania kana ndarahe uria gitio ati ng'ania mararumana ki oka haha morie horo wa kahua oka haha morie horo wa kiria oka haha morie horo wa mabarabara ona muingi mundu oka gukwira ati moranie horo wa ng'ania na ng'ania horia thimu yo mwire uria mundu uyu horo wa kahua na macani na ki hindu aikoro barabara no mararumana ri that is how we are going to grow. That is how we are going to grow. Taure kwanyure reke hudire example yako ni ndathomithirio na kahua nanyita riu ri my father ake tondu athomithirie na kahua na agithomithia andu aria angi tucianirwo nao akimathomithia na kahua ri he handu mwarimu athiria akimuria we 1992 wacagurire Matiba kana wacagurire Kibaki gutire handu amuririe uguo nanyita mwarimu wendaga kumenya school fees kana nereirwo waga guturihira tukaingatwo and that is what is going to continue. Githomo kia secondary thaisi kia university andu maratinde magi complaining kina goro gutire university kwenda kumenya ona githe ndikuria nyuma na lecturer wako muthe anjerire unit iria njagirwo gwika ndarihio grade 27 unit imwe uguo grade 27 unit imwe nanyita hau ni mathire kunjuria ati we uri wa murengo fulani tina njuria ciuria ta icio and it is a political science class haya koguo kuu nitwagirwo kwaria siasa koguo political science no manjuririe atiriri ona haha siasa riu kama manjuririe atiriri weri wina mbeca icio rihe tuku admit yeah take turiki thengio muno wena kiuria kia muheshimu tukirikia kana wi sawa very nice thengio muno muheshimu ciugo cia muico okuga atia ciugo cia muico ni ciugo cia muico ni gucokeria muingi witu ngatho na muthikiriria makiria ni undu wa gututhikiriria ni gitio kinene muno na hari o kaundu ndathoma kuma na thimu iria twa receive it is a great lesson. Yes. Juge mutongoria tu otongoragia andu mutongoria na gutongoria atongoragia particularly Mount Kenya gwitu ona igua tukiaria miario imwe ri ndungithi kurugama giti utaguthikiriria utaguthikiriria andu uria marauga no nginya urithikiriria wanyita niguo wenda kumenya atiriri andu acio ngimateithia ate ungimateithia ate ndungithi ku dictate andu so juge nituguthie na mbere guthikiriria muingi particularly ni hakwa reke njaria hakwa ni nguthie na mbere na guthikiriria muingi uria urauga haria opinion yakwa irabatarania ni ngumiheana haria ndirabatarania kurungu ni ngwitikira kurungu yes thank you muno ndirakira muno ni guka uikara karago kana getha gathikiriria ground kabisa uria maroiga ngitiguo ona ina thikagiriria ground no riu uthikiriria hani wo hega ni getha ukamenya guku kungi ukuheneka muno thank you muheshimiwa asante sana na nashukuru tashukuru sana and all the best thank you So